Moga maragi horo wa spiritual husband. Yeah. Kaura sema umagaku. Hata ni yasio. Yes, horo wa spiritual husband. Ugakora mundu ni arakoma na wina muthuri. Na muthuri hau. Na ni urakomwo nawe muthuri ari hau. Na ugakora no warikirio. Muthuri. Ni barare. Mutungetero gitara kuma class were. Na kure mama bagiria tende. Ali watu acio thie mutungata edukata ya thie edukata ya Ngai. Ona kana unjethe. Nditiguo. Twira kama waume. Tuure mwangi boko atigane nawe tuguteithore kuri akina okienu no maume ingi maume othe ni muthikiriria hako no nyende maume othe nigo nayo enjoy marriage. By the marriage institution imwe Ngai amebesete na ati ni ya mundu enjoy niguo na niko gwithayo. Muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo ni ndakunyita ugeni o haria hothe uri, haria hothe urathikiriria, haria hothe uratwirorera, wi Kenya, wi US, wi Canada, the handu cia ruma ni ndakunyita ugeni hwaini wa muthi itikira kunyitanira hamwe na ithui ni tondu ni ndiamenya maundu ni megukorwo me mega. Tukiambiriria no nyende ukuhoya na gitio witikire ku like gushare na subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. We koguo ni ngwira maita maingi ni channel yakwa urakuria ndioyaga undu ucio for granted, koguo ni ndirenyihia muno na ngakena ni tondu wa wira uria mukoretwo mukiruta kuria YouTube na ngauga Ngai amurathime muno. Muthenya wa muthi ndina mugeni utucereire na niwe ndenda ku introduce. Tucereirwo ni mugeni uretwo Reverend Wainaina. Reverend, mwathani agocwo. Amen. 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 Karibu sana. Asante sana. Yes. Ni tondu wa kunyita ugeni na ni tondu wa kunikaribisha na nie ngoro gicangira gwaka miturire ya andu niguo ngagikena ni tondu wa Ngai ona kunyitithania nawe niguo ni tondu renda-ini rwaku ni ukoretwo uri uteithio kuri andu aingi na ni mahinda ma ndenda ngorwo ni ngiongerera uteithio cio niguo. Amen. Ngai akurathime muno na ndakunyita ugeni na wigue wi free tondu guku ni mucii niguo. Riu ri muthenya wa muthi ri ndenda twariririe uhoro wigi iko ni kugite ndigano nyingi muno niguo na andu magakorwo magitigana na gikiro kia iguru muno niguo. Riu uhoro ucio niguo ndenda twariririe we tondu na experience nene thini wa kihiko ri hihi niki kiracangira ndigano ici cingihirio uguo andu makahikania umuthi ukona rucio ni matiganire niki kiracangira maundu maya thini wa ihiko niguo. Riu maritwa makwa no togo waigua ukirwo ni tata witu tata wa Ngogoyo na undu ria ngwambiriria na gwekenya hoe tata witu niguo andu aya mahote kunyita maundu niguo. Mwathani Jesu ni twagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku, ni wega ni tondu kiambiriria kia maundu mothe we niwe waigire mundu wa nja na mundu murume mathamakire thi ni wega ni tondu wori Ngai thino ithu turi maciaro maria maciaritwo kuma kuri matunda ma mithimo yao. Mwathani wakwa tugucokia ngatho ni tondu maundu mothe we ni wohonagia ni wotumaga kugie na ugi no menyo no tauku ni wotumaga andu makuukirwo ni maundu maria we wendaga makorwo meho na nie ndungata yaku ni ndahoera aria maratuthikiriria mundu uratuthikiriria ona uria uratwirorera kuria guothe ari mabururi ma kuraya kuona kuo ni kuo ri ni twahoera andu aku Ngai umarathime ona ninge makiria yoguo tukiaranithia reke undu uyu mahote kunyita ona kuigua thiini wa ritwa Mwathani Jesu Kristo twahana twetikia. Amen. Amen. Riu ndahoroko ndakuria kiu no wanjoria kiuria kiu na ni ndakiuga reke tumahoere ni wega kwamba kuhoya riu muturire-ini wakwa ni ngoretwo ndi thiini wa marriage ihinda inene na ni miaka mingi na maundu maria mothe ngereire ngereire mangi mega na mangi maritu muno tondu kihiko gituragithukagio na nikio kuroneka divorce na divorce yoka ni mundu gucarenda ni undu wa maundu matiganite na maundu maria mangikorwo muno makibreak tondu divorce yoka ni tondu wa mundu kubreak break relationship ya mundu na uria ungi hakagia na mwatuka uria mwatuka ukorwo hana tole na guku Rift Valley
aikono anathire no akimotoka gituikaga giatukire na gutingeta guthiko uguo niguo divorce kana maundu maria mothe mokaga thiini wa kihiko ni mwatuka uria utakahota guthikika ona muthuri angicoka tona thurithi matikioraga ona kana mutumia acoke mwatuka ucio ndugathikika kinya ria mundu umwe agakua koguo horo wa divorce reke twambiririe kuma haria gitinaini kia muti wa kihiko riu tata witu ni twagioka ni twakiendana mwege mundu akaithitu kanini na mundu akamwana kanini thina wa divorce ti haha wanjiriria na nikio tutahotaga kana andu ingi matihotaga gubaiti naguo ni tondu ni undu ukoragwo na muri wa gitina muri wa itimwe niguo cietagwo wa gitina riu muri-ini wa itimu ni ati ungioka wanjie kurora kuria umite ni uhotaga gukurana kana ukahota gutaukwo ni hinya uria ukahota gukua ingira marriage-ini tondu he handu Bibilia-ini Jesu akorire mutumia haria githima-ini kia Jakubu amukora mutumia ucio akora Jesu hau ikarite thi akimwira kimuhoya mai no makiaraniria akimwira we hau ukinyite wonekana wina athuri igana wonekana wina athuri 5 na akiuria ungi winake ihinda riri ti waku he mundu nyumba ungikara na athuri acio 5 gutire no thiini wa spirit ya mutumia ucio ni kwari na andu monekanaga thi ya kiroho andu 5 na akiuria ageretie kwinyitirira ndari wake tondu spiritually ndonekanaga muthuri wake koguo riria mundu atanaingira kihiko-ini ungikorwo wonanite na andu uria mundu athakathaka wiharirie iguru riaku ugutura meri-ini ya divorce ugutura meri-ini makumbi mokaga magaikania wacoka ukahorera no na kwahorera ugutura uikanie makumbi maikanagia kinya wijierewe ni ha woreire njira na ni ha watururite tondu mundu ambaga gwicokia undu wothe mundu agio gwicokia ungimecika undu gothe na marriage ona mundu akimeci ringi makahurana bara mundu agikena gwicokia akamenya niki kiratuma mahinda maya ngerere ndenda gukwira atiriri muiritu angikorwo mahinda maria tuwa pressure oguo ni oguo kawaida tutikiri andu ni break ile virginity yake na akigena mwanake wa mbere rege primary agithia secondary akigena mwanake form 1 akihitania no cia kioyo nge form 2 akihitania no cio nge kioya form 3 na agithia kinya form 4 akioyo nge au mahau agithia university akioyo nge mwaka wa mbere wa gatatu akioyo nge no mwaka wa kana acio neigana ningi mundo andu aya nio matura magia kihiko koguo riu acio mataragwo ni athuri yake kana guthiaga ati acio scientifically genetics cia mundurume cingigira he mundu scientifically cionekanaga ko ni spirit ithiaga riu naguo thamaki-ini wa roho kiu ni githomo giacio no uthamaki-ini wa roho utigagirwo roho thiini waku naguo roho uyu ugutura uthukagia uria woka gutunya tondu no uturite na unaci thiini wake tondu kihiko ni spiritual riu muthuri uyu wagioka wakihikira na weka kinya uhikie na wekirwo bet na wekirwo neti daimono iria cie thiini cietereire mume honeymoon cianjie kuhurana nawe niguo andu maumite honeymoon magatigana aingi muno
kana ona magaikara wiki ngima ona magoka maumite honeymoon magoka na matiraraniria to andu aria ni mararega tutathie tuona ni igana mau maingi matingitarika riu andu acio megutua mombanagira muthuri uyu mamuhuraga biu aume mamuhuraga mamwiraga riu no uturagire na nikiona Kenya divorce cianjia kuingirana cianjia kuingira mundu akoragwo agerete hatari kinya akuragwo to guturaga mbara andu aria nio mararwo ti mutumia wina thina na ti muthuri wina thina mararwo kindu mataramenya by the way no rwaigwa andu magwite tiriri ona nie ndio nikituona nini magatwarwo kamiti-ini ya athuri agitwira ini kimwekanire ndio matioi divorce ni guiroka divorce nie ndio tondu gutire mundu wina anja na divorce tiga odirire nayo spiritually na nä so taiciria må ndå yoka ekaga atä eohaga rä u nake mwanake angä korwo mahinda macio å guo noguo ekaga na må irä tu rä ngä nä akendiria na irä tu tatano må irä tu ndakä ingagä ra thä inä wa mwanake spirit yake ndä ingagä ra no egå tå ra na gå kå nja akiucagwo nä those spirits tondå aya nä marä må ririkanaga na nikionaga mundu ringi e mwanake kana e muiritu mundu wothe mambire kwa sex nake atari marriage ni ona uria wa muhikia akoragwo akimukompea na mundu uria mari nake meciria ndagata kumburira muthuri uria ndagakinga toko no meciria make mehenja mbere ku hariria makoragwo nayo na no ari muririka percentage kanini no kariririkana maigira gitendo-ini gia sex ko ni kuri koragwo na kwakiucwo na guku nja nikio marriage sina divorce nyingi no ni atiriri maundu macio mothe magikika ungiuka we wimenye wi mundu utanahika wira uria munene muno ni wa gwithambia withambe wega ona kaba wagenete ona kaba wage kuhikio na ngari iria ikihuraga honi na atumia aria maraga macuka ta udirite na maundu maku ma kiroho ukiingira marriage-ini wambe deal na soul ties ici odiru nacio no ukidiru nacio mundu ni athiaga kinya he ndungata yake tondu ithari gukiria andu me marriage-ini na mena soul ties icio nditigwa nyingi muno riu kwina mundu ni mutumia umwe ena athuri aigana 5 ko gitanda-ini giake gucukumanagwo ni andu aigana 5 akigirira mukuguru tondu maita maingi tata witu tata ngogoyo mutumia angigirira muthuri kuguru muthuri ni kieheragia ni anogaga na ihenya tondu andu acio ni aingi akehera ni akamwehera andu acio ni aingi araigua tari andu aingi nyingi muno muthuri na mutumia no wikirwo nyingi nie njua ni kuringana na uria mundu arite ici ingi ni nyama ni mahindi no ikirwo ikoragwo mahindi-ini ona muthuri mucekia uguo kana mumagaru angithi guthimwo niguo ngimaka ena kiro nyingi no ni igua kuguru kwa mutumia wake gwi kuritu tondu ndarakomerwo ni mundu umwe niguo ni andu ta 5 maramukomera riu tata itu turauga atiriri kuu ni kuo divorce yanjiriire soul ties no kihonia gikoragwo kiho mundu emenye ndikaba utige kugerwo rugemi ndikaba utige kurugwo mucere ngai atuike tu muira wa kihiko na tondu ngai endaga mundu gwitikira umune kihiko umune tu kihiko nake niho aikagirira na ndikoigwa kinya Psalms 127 akiuga nyumba itangiakwo ni Jehova akimarutaga wira watu to marriage itangiakwo ni Jehova umeingiria ina maheni divorce wetagirire ihuranage nayo tuko no muthenya iyo miake muthingi-ini wa maheni miake muthingi-ini wa kwaga kwihokeka tondu nyumba kihiko gitirikaga
nĩ nyũmba ĩrĩa wanaigua ona Caina agĩaka nyũmba nĩ marĩkagia ona kana bara kĩhiko gĩtirĩkaga gĩtũragĩakagwo o mũthenya ituĩka rĩa mũthenya kĩhiko gĩkoragwo gĩgĩakwo koguo kĩngĩkorwo kĩna maheni nĩ ũguo ona kana mũndũ agekwaria mauge atĩrĩrĩ ere mũndũ wake niĩ ndarĩ na mũndũ by the way kĩhiko mũndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ gĩtheru maandĩko ũguo maugaga gĩkorwo gĩ gĩtheru wĩre mũndũ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia nĩ ndakĩrĩ na mũndũ rĩu ũngĩkorwo ũkĩrĩ na andũ ta igana rĩmwe rĩ nĩ ũgũthiĩ kumbũrĩra mũndũ harĩa na ndĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikĩrĩ gathirange rĩu kwĩ mũndũ ũkiuga atĩrĩ nĩ baithikiri ndagũrĩirwo baithikiri nĩ baba rĩu mũtungatĩri rĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na arata aingĩ mũno na matangĩtarĩka marutia haha rĩ Gĩthũrai rĩ makinyio rĩ gatanda nĩ kanini no andũ acio nĩ makomaga gĩtanda gĩako rĩu acio nĩ gũthiĩ kumbũrĩra mũndũ ũrĩa kũhika ũkamwĩra niĩ ndarĩ na ũngĩmwĩra ũguo tu in fact by the way nĩ kaba na kwaragia ma yangĩgũte tondũ no ũkĩmwĩra ũguo angĩgũte nĩ hinya mũno teyo rĩu na mũithikiri ũngĩtwarwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũkũraga no ndũcokagio riko no ũcokagio gathondeko na ũganakara ũkagũrĩrwo magũrũ make tondũ rĩrĩ ũkwenda mũndũ ndũroraga background yake nĩkĩo wonaga kinya mũndũ wahikia mũndũ ena ciana 3 kinya 4 ndaroraga ũguo tondũ wendo nĩ ũhithaga mawaganu maingĩ wendo nĩ ũhithaga mawaganu maingĩ koguo tata wa ngogoyo maheni ma kĩambĩrĩria gĩa kĩhiko nĩmo makoragwo mestering ya kĩhiko koguo okorwo waingĩrire na maheni na kana ningĩ ndwetheririe nĩ ũguo kokinya kũrĩ andũ mahikĩte kanitha-inĩ na matiarĩ gathirange na kĩhiko kĩu gĩkĩrwo nĩkĩ nĩ gĩtheru kĩarĩ gĩtheru kwenu gĩtiarĩ gĩtheru Israeli mũirĩtu angĩatuire kũhika kwarithagio gĩtanda akarorwo rĩu ithaa rĩrĩ no gũgĩka ũguo na ũngĩrehe topic ĩyo ona kũrĩ rũrĩrĩ mangiuga nĩ kwanjia ũtuĩkĩte lesbian nĩma atĩ nĩ waganu wa njĩra no nĩguo Ngai ekaga atĩa tondũ Ngai nĩ atĩte kĩhiko gĩtheru koguo divorce iria ciĩkuo ciũkĩte nĩ tondũ wa harĩa mũri wa itimu no mũndũ angĩamenyire maũndũ kana mũndũ ataũkwo nĩ maũndũ marĩa mothe aneka etherie na atherie roho wake nĩ agũtuĩka mũtumia kũna no aingĩruti atumia tondũ andũ atano thĩno nĩ mĩkora we andũ atano gũkorwo me gĩtanda kĩmwe we na mena mũndũ ũmwe mararũĩra mũndũ ũmwe nĩkũ kumaga andũ mothe maragia ũhoro wa spiritual husband kaũrĩa cio maumaga kũ hatarĩ acio ũhoro wa spiritual husband ũgakora mũndũ nĩ arakomana wĩna mũthuri na mũthuri hau na nĩ ũrakomwo nawe mũthuri arĩ hau na ũgakora nĩ warĩkĩrio mũthuri waku arĩ hau ũrĩa ũkĩra kĩro kaĩ ũnyitire na hinya kademu mũgũrũ niĩ ndakũnyita na hinya nĩkĩ nĩ marĩkirie na marĩkia matithia kũraihu macokaga spirit-inĩ yako no spirit nĩ nyũmba Biblia mwena ũngĩ nĩ tondũ wa Ngai maandĩko maugaga twĩ nyũmba ya roho ũkinya ũthamaki wa nduma naguo nĩ ũgũtuaga nyũmba ya ũthamaki ũcio koguo roho ũcio ũikaraga o kũu na ũgeterera kinya hwaĩ-inĩ ndũrĩ thoni ũtharanaga hau na mũthuri rĩu divorce nĩguo ciũkaga tondũ roho ũcio wanjia gwĩtia ownership yaku ĩkuga atĩ nĩ ithuĩ ĩno nĩ legal ground itũ na mũtumia ũyũ nĩ witũ na tũtiracare nawe hau nĩho ũkoraga mũthuri nĩ ora kana mũthuri nĩ akua gũkua mwĩrĩ gũkua kwa gũthikwo kana nĩ gwa gũthikwo ithuĩ ndona divorce ici ciĩkuo na ikuũ cia athuri ciĩkuo nyingĩ athuri nĩ marakua na rĩti nene mũno na marakua
mutego wao thini wa maundu mariku macio wa maundu those demons demons icio citirĩtha Saitani mũbango wake nĩ orage aiye no nohe ko maundu macio mothe nĩ kĩo ũrona marekĩka thĩinĩ wa kingdom ĩyo na ithe ndona ta rĩu ithaa rĩrĩ ithe ũtirarugwo ithaa ũcũrũ wa mandaci ndũrĩ nĩ mũingĩ mũno ũcio ũtirĩ kĩndũ ũrateithia ũtirĩ kĩndũ ũrateithia na nĩguo athuri maũnyuire ona nĩ manyue na nĩ makuage kinya mũndũ akĩigĩra hau akĩhaica gĩtanda nĩ ona nĩ aũige mbetu no wĩra wa tũhũ spiritually kũrĩ andũ arĩa manyitĩte mwĩrĩ ũcio wake nĩ ũgucagio nĩ andũ ta makĩria tũtue arĩa kũringana ũrĩa tũgwĩtaraga mathabu acio nĩo mathũkagia itũra rĩna transformer nĩtũigua thirikari ĩkiuga mwaiya maguta mwetĩkĩria maguta maiyo maguta macio maiyo mũgũikara nduma-inĩ that's how it works rĩu ti Mandaco ti ũcũrũ wa Mandaco nĩ mũri wa itimũ tondũ angĩkorwo wahikirie mũtumia mũirĩtu ũkĩmũhikia no warĩ na arũme acio 5 cio megũtũra magũtuangaga gũgũtuanga nĩ wine fed territory yao maingataga kinya mũndũ nyũmba mũthuri agokaga thaa 8 cia ũtukũ tondũ oka ndarĩ thayũ thĩinĩ wa nyũmba matirenda aikage thayũ na kĩhiko nĩ institution ĩrĩa Ngai amĩthondekire ya thayũ na ya gĩkeno nĩguo kinya ona gũkomania atĩ ũndũ ũcio nĩ mũtheru maitho-inĩ ma Ngai nĩ mũtheru na nĩ mũthingu no ũkoraga mũndũ ũrainũka thaa 9 tondũ ainũka gwake arenda athiĩ we anyitĩtwo nĩ toro athiĩ akomete no mũndũ arahũri toro aume mbana toro tondũ nĩ igũrũ nĩ egũkoma athiĩ akomete acoke rũcinĩ ũkĩrĩ athiĩte amatige toro ndarenda kũmona akĩrĩ andũ aingĩ me kũu na nĩ mamwe wagagirie biũ nowe ndaramwona marriage nĩ spiritual tata nĩ marriage nĩ spiritual ti kawaida atĩ ũrĩa mũndũ anao nĩ mũtumia wako ĩno nĩ hema tu no nĩ spiritual kũu agoka andũ makamũhũra makamũtandĩka hĩko mamũtandĩka arona mũtumia nĩ gĩthĩrani arona mũtumia ndarĩ hakiri arona mũtumia nĩ ngui arona mũtumia hana thegere ndĩkũrĩa thũi magĩtanaga ũguo tondũ maroho marĩa mabangire divorce tondũ he mũndũ ũrĩa ũnĩte kũu kinya mũndũ atangĩthĩ na maũndũ macio ona kinya andũ aingĩ marutĩtwo ihiko-inĩ ti mũthuri ũyũ nĩ wa mbara mũthuri ũyũ tiwe ahũraga andũ acio 5 no we wonaga tarĩ we arahũra atĩrĩrĩ andũ nĩ mendanire tanjia mũndũ ũrahũra mũtumia wake ta ngui nginya mo makoragani akamũruta magego akamũrenga moko akamũruta ritho mũndũ ũcio ararũa na andũ aigana nĩ aingĩ ararũa na andũ aingĩ ti mũndũ ũmwe na maandĩko mauga mũtumia nĩ kĩũmbe kĩhũthũ nĩ mũthaifu no nĩ mũhũthũ ũguo ũrĩa ũroka kũmũhũra aramũhũra ngundi akoya ihiga akamũgũtha narĩo akoya cuma akamũgũtha nayo tondũ arona andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩ arona ta arorĩrio rĩu nake nĩ arageria kwĩ-defend kũrĩ andũ aya koguo divorce citũ ciũkanĩte na mũndũ kuma kĩambĩrĩria na nĩ ingĩenda gũkwĩra atĩ andũ aingĩ arĩa marĩ sober makĩhika kinya spiritually makĩhika rĩngĩ mũno aingĩ namba nene ndĩrĩonaga na mũndũrũme me ihiko-inĩ research ĩrĩa nene ĩkĩtwo ndũkanjũrie ndamĩkire rĩ mũtungatĩri koguo rĩ we mwĩtĩkĩrie kũmĩka nĩ arĩa mahikire megathirange no nĩ marĩ sober spiritually acio me ihiko-inĩ na nĩ mara enjoy ihiko no rĩu arĩa angĩ maumĩire kawaru divorce nĩ merĩ
makũmbĩ moka gwathianga ũguo andũ arĩa ma control emotion yaku to nĩ ma controlaga ũrĩiguaga ndĩna mamood rĩu nĩ tondũ wa gĩthomo mũndũ augaga atĩrĩrĩ nĩ hormones mwena ũcio no rĩu thĩ ya kĩroho kwĩ roho ũrathamaka thĩinĩ wa mũndũ rĩu akauga ndaigua ndarenda mũthuri ona ndangĩenda mũhutie ndangĩenda muonane by the way nĩ kũrĩ mahu ma kĩroho reference tunakinya hau mahua ma kĩroho rĩ nĩguo tondũ haha mũndũ agiragia ahutio akoragwo ndagĩka ihinda-inĩ rĩu ahithĩtwo ihu rĩa kĩroho no rĩtironeka na nĩrĩgũkũra nĩrĩrakũra no rĩgĩkũra gũtirĩ kĩndũ gĩciaragwo na tũkona we nda yake ĩkĩrĩ atĩ no rĩgĩciara ũguo kĩrĩa gĩkaruta mahu macio nĩmarutaga death cia kĩroho rĩu ndĩrenda gũkuonia ũrĩa ndaimono cia divorce ikontrolaga andũ no matirĩ aware okay ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ ref tondũ nĩwagweta horo wa kĩrĩa wa ũkaigua mũtumia ndarĩ na interest na mũthuri rĩ ciũria icio nĩ njũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno ũgekora mũthuri aingĩ maranyandĩkĩra message makauga atĩrĩrĩ atĩ atumia nĩ mamaregire no kona nginya ona hĩndĩ mũtumia etĩkĩra rĩ nĩ mũthuri ahũthĩre force nigetha mũtumia yake atĩ etĩkĩre ũrĩa arenda maita maingĩ megwetagia nĩ maraturwo nĩ mũtwe nĩ maraturwo nĩ mũgongo kwanza mũtwe mũno na nĩ anogu does it mean the spirit yo ikoragwo niyo ikoragwo ikirua nao andũ arĩa mamuonete nĩo makorwo makĩmũcontrol mwĩrĩ wake magĩcontrol kinya meciria make na kĩhiko nĩ kĩendaga deliverance tondũ mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo ũcio ũrarega mũthuri maandĩko kinya nĩ maugaga mũtikekete mũtikeyathĩre mĩĩrĩ yanyu yes Corinthians first Corinthians mũtikeyathĩre mĩĩrĩ yanyu aya mareyathĩra ti godly nĩ mũgwate mĩgwate hena demons ciramũcontrol cikĩtaga yani my emotional fulani araigua no nĩ demons cikĩtaga mĩnoga kũrĩo nĩ mũtwe demons icio in fact by the way marriage nĩ rehaga igoka simu nĩguo Ngai yugaga nĩ athũrĩte ndigano ya mũthuri na mũtumia na ndigano tũrĩa andũ mangĩthiĩ atĩ ma separate mũndũ athi andũ ma divorce tene tondũ ĩyo nĩ divorce ĩmwe ya kũrega mũthuri no mu divorce no magakora ingĩ mũndũ ndaramenya ndarataũkwo ndarĩ na ũmenyo wa kũmenya kĩrĩa baitaga nakĩo tondũ mũthuri ũcio athiĩ we atigagwo rĩngĩ ikarĩte gĩtĩ rĩu nĩ kĩnjuma nĩ kĩndĩ mumaga nona rĩrĩa atarĩ ho weciria ũcio gwaka atĩa ũkamũkĩra ona kabaingĩ ingĩtĩkĩrire tuonanie ũtukũ ũcio tũngiaga nĩguo atigagwo agĩcokia rĩrĩa mũthuri ekatĩa no oka andũ aya makamwĩra ndũrahutia mũndũ ũyũ ati andũ anini nĩ aingĩ akombanĩrwo geka mũndũ kamwe nĩkĩ kona nĩ mũndũ ũcio nĩkonaga mũndũ amũnyita na hinya no thĩ mũndũ tũingĩ tũmwĩraga nĩ ndathiĩ mũthuri atigaga nĩ ndeka nĩ ndathiĩ kũgũra ndathiĩ gwetha mamũingata biũ no ugaga kamwe no kĩonaga na in fact raping nyingĩ ti iria ciĩ record-inĩ ya OB ya thirikari nĩ iria ciĩ OB-inĩ ya marriage tondũ atumia aingĩ nĩ arĩa marĩpagwo na nĩ ndaimono ici itũmaga demons icio nĩcio itũmaga marĩpwo na nĩ mĩthingi mekire atĩa mahandire na magĩkaribisha andũ mathamakage thĩinĩ wao rĩu andũ acio mationekanaga nĩo mekaga atĩa mahũranaga na mũndũ ũyũ we rĩu rĩ haha hakuga atĩ ũhoro wa kĩrĩa thikũ ici tene andũ maragĩrwo macuka thaa ici mũtungatĩri kweli nĩ ũrona ta kũngĩkorwo kwĩna mũirĩtu gathirange kweli wa mbere gwĩkuo Ngai ndagamatigari ndĩkinyamĩre nyina wa Jesũ ithe ndarĩ ũguo na kwarĩ na atumia angĩ ũcio Ngai nĩ athiũrũkĩte mũno na nĩkĩo tũikaraga na grace by the way kĩhiko nĩ grace nĩ ndikuga ũguo atĩ njuke atĩ ndakĩrĩ atĩ ũguo kĩ rĩrĩa ona bakĩngĩra ũrĩa akorwo no ya ndĩrutĩire
no wira ndirute wirutire no wira o ndirutire undu wothe ndekire undu ucio ugutura no mundu acio ya kabisa gwake kena frame wega undu ucio ugutura tondu undu haria hothe wanagetha ndungiriganirwo na hatikariganira niguo riu kabisa kau gaturaga no ngeka atia ngehe hinya ngathi nake ugathi na mbere tondu wa meciria riu gatindo kirora na thutha ona biblia ndirakiuga uriganirwo ni maundu maria matene riu rĩona nĩ ngũriganĩrwo thiĩ mbere nĩguo ngerie gwaka mũthingi wake wa mũtũrĩre wakwa no ũndũ ũcio gũtũra itangĩ overcome na nĩkĩona andũ ithuĩ tuonaga andũ magĩcemania na ex yao na kũu rĩngĩ macemania na tuture rĩngĩ Mũgo Irimbo ona nĩ macora nĩ meka atĩ macemania Mũgo Irimbo kũrĩa mataronwo kũrĩa macemania ũguo megũthiĩte rĩngĩ mathiko kana ũthoni kana mĩcemanio macemania macemania nĩ ũndũ wa covenant ĩrĩa ona meka atĩa nĩkĩona andũ aingĩ matihotaga ũngĩhota gũtiga ex waku wa mbere marriage nĩ weka atĩa nĩwarũgamia na tondũ ũgũtũra mbara-inĩ ũrĩa warĩ nake thĩrĩ ũrĩa atũraga kwa kiusaga na gũkũ nja egũtũra hau ndũkahota kũmweheria meciria-inĩ maku ona ũngĩtua atĩa ona ũngĩcemania nake njĩra-inĩ wĩtue ndũramuona no ũkũigua ngunyĩrĩrĩ he mũndũ rĩu haha rĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa mareka atĩ maronana kĩmwĩrĩ kana hĩndĩ ĩrĩa marakomania rĩ nĩ wĩiguaga mũndũ akiuga we nĩgetha eke ũguo rĩ ambaga kũgucia meciria ma mũndũ manakorwo nake hau nĩkĩ gĩthiaga na mbere hau mũndũ ũcio thĩinĩ wake mũndũ ũcio thĩinĩ wake na mũndũ ũcio nĩ amuonire na mwĩrĩ ũcio mandĩko ugĩte atĩrĩrĩ na mũndũ ũrĩa mũthuri ho nĩguo ũtawaraga mwĩrĩ roho ũcio nĩguo ũratawara mwĩrĩ ũcio na nĩkĩo ũkuona atĩrĩrĩ ona no makorwo mathiĩte mũno o gatagatĩ-inĩ kao marĩ o erĩ rĩrĩa maronana ũyũ aririkane ex wake ũyũ eke atĩa aririkane onake maririkana o erĩ gũkagĩa na blackout na nĩo meka atĩa nĩo erĩ ũndũ kĩu gĩtiagaga kwĩ mũndũ wothe nĩ kũrũa tũrũaga mũndũ kĩ wothe wana mess either nĩ pastor either nĩ bishop mũndũ ũcio atũraga hau na no kinya rĩ mũririkane nĩ kwabaka mtu wabakama na tũkehe hinya gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kinya kũmbũrĩ mũndũ atĩ ndũrĩ na hinya wa mwĩrĩ nake ndarĩ na hinya wa mwĩrĩ tondũ mwa meciria na andũ acio matiriaga gũka mũgĩka ũguo tiga inyuĩ enyewe wĩkũranire wekũrana nĩyo flashback ĩrĩa yũkaga no spirit ndĩrĩkoragwo ĩna riko ground ya kũingĩra hau na rĩu referee atungatĩri aingĩ rĩ nĩ makoragwo na ũgĩ wa kũmenya andũ harĩ na battles marahĩtũkĩra kana marafight kana hĩndĩ ĩrĩa mareka mohiki maranyitithania mohiki rĩ nĩ marumagĩrĩra makamenya past ya mũndũ ũyũ ũrĩa yahanaga kana hika arĩ virgin kana hika already abreakĩte virginity yake kanitha nĩ ũrĩ na rũrũ yaguo nika kwĩna atumia kanitha na atumia acio kanitha kanitha nĩ ũheaga mũirĩtu wothe kana mwanake mĩeri ĩigana 6 mĩeri 6 mĩeri ĩno 6 nĩ ya kũrora andũ acio angĩkũmarora kana nĩ arwaru angĩkũmarora rĩu hau guo tũrauga atĩa ũngĩmarora atĩa kanitha nĩ ũroraga githĩ ti atumia kanitha ta rĩu mũtumia angĩrora virginity ya mũirĩtu atĩa atĩ angĩrora atĩa
tai mundu angithire ne tukitigera ne twakega kurora mwana ucio mumwe mutware thibitari no yatumia Nairobi Women ya ni eguthia roro na kugia na resource tondu ona yo mesi nyingi nene muno kinya kihiko divorce no egereire channel yao kigongona-ini kuhithania andu na kwaga kwaria ma na kwaga kuruithia mundu riu koguo maundu maya mothe no marorwo kanitha ungetwika serious andu magiko matahana uguo ni mahikanirie tene niguo kana muiritu uyu akiheo wira wa kwirutira spiritually akimenya uria egwitheria niguo spirit yake ndikanaingire kihiko-ini igutuma ma break niguo kana kugia na divorce koguo spiritual ni twagi kudisana yes ni tondu wa mesi ya miturire na andu matirigi karothe megathirange no ni moke tumoni uria magirwo gwikathia gwitheria tondu na mundu manage ni ndagika-ini no urarwa bara agirwo kuheo tu mwerekera ahote kuingata Al-Shabaab acio amaingata matige kuoni gwake aheo mwerekera ni mundu wa Ngai nditi uguo ni uguo atherie gwake na imagine ungithie kinya kwi muganga wina andu acio thiini ndinduga andu mathia magatindikwo ndawa na magathondekwo muganga nake ti mundu rume akamweleke atindike ndawa agakomana ona hukena githe gutira maratindika ndawa ona no maratindika ndawa iratindika uno no ndu wothe ni spiritual yetugo arageria kuingata andu ariku no matiringatwo na mwiri ni kiroho undu uria mundu agirwo gutengerera ni gutengera kigongona-ini na uthie wiyonithanie he ndungata ya Ngai ina utauku ina ukuukiru ikwire umbura ugakama waume natina makofi ito makiume kama wingi ugajenga ume Steve ume ine baki mingi mundu ona mundu atawakimaka ni undu uria andu amagisha mokire ndukumaka tondu cio wira waku niguo ira mwaki ume ukingatia cio arume kumera marigana tikamaraigana kingatia cio othe nake mundu rume wa mugikuyu akingatiriri airitu agikomeragwo ni igana kenda bari kenda marriage ho niguo wira wa gutheria spirit na marriage ndagu ikagitheragio imagine mundu no aturi athambagia nyumba na athambagia kitchen na kioro na bafu gwake mucii na kinya kuu nja gathambia wega na agakona ngari njega na theru no kihiko ni kia muremire anja mundu rahota kumanage mbeca no kihiko ikamurema maundu ma mongi mothe ni ahitukite tondu kihiko ni spiritual roho wenda guikara ugitheragio ugithambagio mundu agitheragia niguo nakio kihiko giki atia na nikio maandiko marauga kihiko ni githe ni kindu gia guikara githambagio no aiko mundu ikaraga ringi uguo gathie ugaikara uguo hau na gastool ugethamba maguru ugekumutha wega ugeterera muthuri waku hwaini na nduthambagia kihiko giaku spiritually ona to uguo tu ona nduri waruta kinya sadaka ya kihiko tondu kihiko ni kirutagirwo sadaka ona aria mekaga marriage kanitha-ini ni marigagwo no magure gikeki kiigana ũũ nona keki igana ũũ mamitware kigongona-ini keki iyo yarorwo value yayo ni 50 macoke mane ndungata ya Ngai 2,500 kana nginya 500 matikoherwo yetagirira hau ngoma cietagirira andu mehingĩce na kaundu kau tondu Ngai ndariagirwo ng'ũrũ niguo magakĩingĩra magapepetwo tondu matiũĩ kĩhiko nĩ spiritual mundu no ekire thuti ya goro
Nwana nĩ tuonete maita maingĩ andũ meka ũhiki matinanina ona mĩeri 6 no tukoka tugatarĩria na nĩguo marĩ makutwo nĩ ngari ciĩna goro na nĩguo mekĩrĩre mwanake ũcio ekĩrĩte nguo ĩna goro na nĩguo mũirĩtu ũcio kinya drone nĩyo yarehire mbete nĩguo mahũthĩrie mbeca nyingĩ mathire magĩtwara ngiri na magana 5 kĩgongona-inĩ nona yo divorce ngoma cikauga atĩa okay tũkũmwetera mume honeymoon rĩu ũkai mũingĩre twĩna rĩu na hau ũkaja kũigua mwanake akiuga ni hata niko nafikia wewe ndecirege wewe ke ndegathirange tiwe nĩ kũhenia na henirie laumu makaja kũraumiana makaja kũraumu ũhoro ũcio ũgathiĩ ũguo na makabreak yes rĩu naguo ũhoro wa rĩrĩ ũkaigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ ndangĩhikia mũtumia atambĩte kũmenya ũrĩa ahana kana okorwo nĩ mũtumia rĩu ũkaigua ndangĩhikĩra mũndũrũme atoĩ ũrĩa ahana tondũ no angĩhikĩra mũndũrũme akore na kũrĩa rĩ gwekire atĩa gũtitũraga ũndũ ũngĩ-advise andũ atĩa hau andũ nĩ kũra morire kanitha maithe kanitha nĩguo ũrutaga wĩra ũcio kanitha nĩguo ũrutaga wĩra ũcio tondũ mwanake oka na atũrere mũirĩtu kinya rĩu mwena wa transform twagĩrĩirwo kũmũrora tarĩu nĩ igua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ ũtahikĩte nĩ mũndũ ũcio rĩ thiĩ mũthakathakie ũhutie transform ũigue kana nĩ ĩreka atĩ kana nĩ ĩracharge na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ aciari arĩa tene he ũndũ twakorire ithe tumo nĩtuonire andũ ya ũndũ matũra makanyitana magathimana ũguo ciara rĩu that time ũndũ ũcio warĩ no kuona kĩara ũngĩhutio hormones ciokĩre yarĩ mwana wa kũrora na tigania andũ maregete kanitha my sister kanitha nĩ ũkona rũrũ nene mũno thĩinĩ wa society tondũ mũirĩtu angĩenda kũhika kwĩna atumia a kanitha nĩ mekũmũrora hau nĩho ekũria atĩrĩrĩ we wanakorwo na andũ aigana wĩrutĩre wĩra twagũtũma mahoya no ngo abũndĩte hihi gwĩtuĩke rĩngĩ abũndĩte rĩmwe mwena ũcio no ũthorwo kinya kĩ no ũrarorwo mwanake otaguo mwanake obviously nĩ kũmenyekanaga na nĩ mathĩna macio mothe monekanaga na mbe gũcokia thutha hanini mũndũ akĩrua ũrĩa wĩtagwo mũtirie mũtirie ũcio nĩwe ũheanaga riboti yothe rĩu no agĩkorirwo rĩngĩ agĩtirirwo rĩngĩ tũtio rĩngĩ nĩ wagĩcamia mũndũ ta ũcio rĩngĩ ndagĩtirirwo wega kana atirirwo nĩ mũndũ andũ matangĩtindanĩra kana rĩngĩ gũkũ harakati-inĩ nĩ akĩgũthirwo na ndaugire hĩndĩ nĩ gũkĩgwo na accident ĩgĩũkaga rĩngĩ kamũthũkia no ndaugire no nĩ agĩrĩirwo kuga rĩu maũndũ macio mothe nĩmo maroragwo na nĩmo andũ mekaga atĩa andũ mathiaga makamarora na ũrikĩru mũno na rĩu ũhoro wa divorce tũkĩingĩra mwena wa kanitha rĩ nĩ we mawoni maku rĩ nĩ ũrona ta divorces tondũ cikĩingĩhire mũno nginya makanitha-inĩ ũkona nginya ona andũ arĩa ahonoku matũrĩte kĩhiko-inĩ nĩ matigana nginya hunjia nĩ matigana rĩ tondũ nginya ona hunjia rĩraigua andũ nĩ matigana divorces cingĩhire nginya makanitha-inĩ rĩ nĩ ũrona ta atungatĩri kana ta me handũ makinyire magĩka atĩ makĩrelax kana makĩremwo nĩ gũteithĩrĩria nĩ gũthara marriages cirambũrĩkio mũthenya rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ maregete direction he andũ Paul wakinyire akiona ngandũ nĩ mamũgia mũno akiuga atĩrĩrĩ ũngĩona nĩ wathumbũrwo nĩ mwĩrĩ uoe ama uore nĩguo reke sindio akiuga atĩ rĩu kama maũndũ ta macio andũ nĩ marakinya kanitha-inĩ aingĩ nĩo marehikithania rĩu we mũhunjia ũgĩũka kũmenya andũ aya nĩ maikaranĩirie ũndũ ũcio no ũracangĩra no mũhunjia ndoĩ rĩu gũcoka wĩke atĩa na tiwe Ngai nĩguo andũ nĩ makĩhikanĩrie nĩ mũthuri na makĩrĩkũ marĩ kanitha-inĩ kana angĩ magakĩhikania na makauma kanitha ũyũ magathiĩ kanitha ũngĩ
na magathomaga ku Oku. Riu iyo marriage ni takatifu. Iyo tutingiuga ni takatifu. Ona kana mangiokire maturie maru muthenya ucio tondu marriage to kinya ibango. Ngai agituike muno makiromea kiatia tori ona kamufia ageka ithiru na kiara andu aingi muno niguo ndakwenda kurora kara ndura-ini hau thaka gogithia mwetwo yake ewa no ngithaka no uhitie kuri uri utari wahitie no uhitie kana urumirire andu ni mwahikania na inyu murumirire aya angi gukura tari mucemanio no ni ku dedicate marriage marriage yenda wikare ki dedicate go akora tiriri guti mundu kinya kanitha ukoragwo na shughuli ya marriage marriage ni institution Ngai amerifacetaga atambite guka kanitha Rekindo kiagi ukurutagirwo sadaka Moses ona hau niho ngwenda ukari gukuria marriage ni agiro ni kurutagirwo kindu gitagwo dhabihu etagwo dhabihu ni sacrifice no wagireirwo wanyore oka ukionithania toria Eli athiaga ni Eli wathia kurutira ciana ciake na atumia yake sacrifice ni Ayubu Ayubu athiaga akarutira ciana ciake akamarutira igongona marriage ni institution Ngai aceraga eno kinya andu aingi ni hinya muno mundu arotere guka kanitha kurota no ikarite gukurota go no Ngai atagira uthie muci agacera kamwiro na akohe ndumiri ya kanitha to Ngai ajagiriria na marriage niguo koguo ni nyamu ya guko ikionithanagio maita maingi mundu kuringana makio maria mundu angitua ukauga ni ndathie kuyonithania he ndukata Ngai ndirahoya marriage yakwa irathimo na nikio wona atiri andu mangia gukurana mahinda macio eno ya thuri aingi kinya rugano rwao rwa gukua magwetagwo haria mabatithĩirio no tete uguo tondu rĩrĩa mahikanire meka ũhiki ũguo mũthuri agĩka atĩa kanitha ndangĩkinya rĩngĩ ndagacoka rĩngĩ na ndarona bata wa kanitha no mũtumia mwĩraga kanitha tũraigua tũkũgũra mabati tathio mane no wĩra pastor wanyu nĩ akorokire mũno ndamomore nyũmba yake rĩu andũ magathaka ĩtuĩkĩte bouncing marriage rĩu akora mũthuri ndangĩcoka kinya kanitha rĩngĩ ona ndangĩoka kwĩyonithania na nĩwe imagine priest nĩguo tondũ mũthuri nĩwe priest wa mũciĩ wake ni wa family yake ndangĩoka kuonithania marriage yake auge atĩ ndoka kũrehe mutumia wakwa na ici nĩ ciana ciakwa ĩno nĩyo gift ĩrĩa twarehere Ngai tondũ nowe mwaki wa nyũmba itũ rĩu andũ matiĩkaga maũndũ macio divorce cikwathĩke na rĩo na guthi gucokia ngatho nĩ nyona nĩ kũrĩ andũ mathiaga gucokia ngatho wona makinya hĩndĩ ya anniversary ciao rĩ ukona mũndũ nĩ wa family yake nĩ mathi kanitha gwĩka atĩa gucokia ngatho mekĩrĩte kĩndũ bahasha-inĩ na magacokia ngatho na ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ kũrĩ ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio ũndũ wothe wa gũthiĩ mbere ya Ngai wagĩrĩirwo wĩyonithanie he priest agũtarĩrie ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka ndĩiguaga tene andũ makĩruta cakĩo ciambaga kũrorwo kana nĩ ĩrathua ng'ondu kana nĩ wagĩrĩirwo tondũ ndũngĩhota gũka gũcokia ngatho ũke na sacrifice na sacrifice ĩrĩa woka nayo no ĩgũrire mũgate na ũtũrĩte nyama nĩ kũthaka na Ngai marriage ti mauci ikaco ti mũndũ nĩ arathaka na mũkinya nĩ maũndũ ma kĩroho ndagĩrĩirwo kwĩrwo yes nĩ wenda gũcokeria Ngai ngatho rĩu gĩthiĩ wĩbange thiĩ wĩharĩrie na erwo indo ici na ici na ici na ici nĩcio karehe eyonithania harĩ Ngai no rĩu ithaa rĩrĩ rĩu marriage taũngĩra mũndũ ũguo niĩ ndĩmũhunjia kuga atĩa nĩ indo ciakwa arenda nĩ tondũ aronia ndĩna mbeca nĩ tondũ mũhunjia ũcio akorokete mũno na ndirĩ na bata na noguo tate healing ĩrĩa yũkanaga na kwĩyonithania harĩ Ngai okay rĩu haha divorce ici rĩ njoke mwena ũngĩ rĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma njigua ma ũgĩkũyũ marũmagĩrĩrwo nĩguo
ugethi kuracia ri ni hari kindu wiragwo utware wikio na wikio hau ni hari undu mundu agaga gwika ugacangira marriage yake gukorwo ina thina. Marriage that is spiritual. Umenye kinyamu gikuyu areka maundu mara spiritual. Arakwira uhoro ati wa social wao kana guka wao utanaigwo kabuti. Uyu ni kuga one no ria woka kurugamira guka ucio ni take wehumba uria wakuire. Tone spiritual. Na magacari uria utwetwo ritwa riu. Maundu macio ni ma affectaga. Tondu Ngai ni Ngai wa spiritual na ni Ngai wa physical. Niguo. Koguo kuringana na orders kana protocols cia kwa iria ciagirwo gubuata ogemis ogutura wi mbara-ini na ingi ni ibrekete na ingi muno nyingi ni ibrekete riu ningi mugathie thoni mugatarirwo ni athuri athuri makamwitia mburi 99 ndetiguo tondu ria mwende gitaragwo na indo ingi nyingi makimwititie reke makimwitiria metanagia no Ngai nona gatagati ka mundu macio mothe Ngai ugoka kwira Ngai urari uthoni bahasha yaku ina 200 ona wikirwo maundu macio mothe athuri matwarire ukaona andu gukira kuona Ngai na marriage ni institution ya Ngai niguo ni to ni thiaga ingithio thoni wothe kuri family yothe jetwo thie kahunjie ndio muhunjia no kinya ndo marute sadaka na sadaka yo maruta tini thiaga nayo njiraga family yo kuri inywe muthomaga thie ikigongona kiu mwire muhunjia wako ni gwako ni kurari no thoni na andu aya maranjereire ni kurekirwo ibada ino niyo sadaka na marriage gatwika enjoy andu magakenerera muno marriage by the way kuria guothe thiite na ni ndewa magegania tondu riri Ngai ni aundeinaga mundu tene he andu ndanyitithania kinya itari muhunjio kapusi na mena ciana nene muno ni ndari muhunjio ni ndiari muhunjia ni ndamanyithania toria muhunjia hunjagia na ndiari kinya muhonoku ma enjoy the marriage na magatwika fruitful na andu mena ciana nene na andu mathiete wega na tosha mwenye nao ni yaku ari maigua ni ndagitwikire muhunjia riu nikio ndirakwira atiriri maundu maya mothe mekagwo ungika hatari Ngai kana hatari muhunjia no wira wa tuhu marriage riu ngakimera atiriri rutai mutware ku riu family yo marriage yo igutura toni yao ni Ngai family yo yothe tondu umenye kinya divorce nyingi ni irehagwo ni andu aria mwitaga meke atia moke mari aria moka kuria haya hau kinya tuthuri tungeifo tutumia tungeifo tukaga maruga-ini maria mundu aragurwo ni makosaga divorce na he uhiki umwe wekirwo we hakuhi muno no ri andu na family muiretu ucio akihika kirehwo iheo cousin ya my mom no ikiheo kiria mathi gutumura no makorire ki makorire padi huthire muiretu ucio araikaria more than 12 years tari agia mwana na muico-ini aracoka arafutwo aracoka arerwo thi what 12 good years ni tondu wa padire kirito basho kari othe mokaga divorce cikikaraire kundu kuingi tubitirima tu wonaga kuu uguo nitukoragwo kugutha uyu muiretu ithe ndokane na ndi nona uria kumuthite ndiro yo ndire guthie towe tuguo uguo wonaga urogi wa kanua uguo wonaga uguo
urarora uguo tukuroragio wa kaundu turoraga mundu agio kinyana ona ugithie ona uthoni we onithanie kigongona-ini tondu divorce ni kuhingiriria turaga hingagiririo wapi uhoerwo nio kigongona-ini ugithie nio hoerwo no andu makina time iyo matiri na time no ni mara invest muno ona guthie kurutirwo magongona make gukiamba gugithie kuruta mburi ni kuri andu ithari andu maramba kwihariria na culture mathi makerwo aborute mburi ino niguo ngigathie kuria witikirike no nyumba-ini ya Ngai kuria ndungata ya Ngai nie no ndinde ha mwaka mugima hatari mundu ona wanoka kunjira ati nie ni ndirathie uthoni ino ni sacrifice yakwa no igue onekana anyitete ndorome ya mwiri uguo athie akahaririria uthoni na kingdom ya thi no ya Ngai ndangimiona kana ni umenyo matakoragwo naguo wa kumenya riu andu makuhagiriria ndungata cia Ngai ni maciurire ndungata Ngai na maundu ithe ndiraria horo wa kiugo kia Ngai na ithe ndiraria maundu make ma muturire tondu ndungata Ngai ni muhigi na ni muihuria na roho wa Ngai roho wa ugi riu andu matiretha ugi kuri ndungata cia Ngai marenda shortcut marenda riri uria o moe no uria marona marriage hana no Ngai kinya marriage ndetamburaga divorce ndetamburaga kana we manager kana we CEO kana no thomete kana we na degree kana we lawyer kana we muthigari na mushinga no kinya muthigari na mushinga mutumia oraga wanyitete mushinga ucio akiinoka ndaramukora kana agathie akahura mutumia wake mbara ena kirauni ha ndetamburaga divorce niyo ngoma iria uiguaga ngoma iria njuru biu ndetamburaga either we ukanao ungimihe kanyogu ona we muhunji no ikuingira igukuruta haria pulpit-ini na ikuhurana nayo biu na ni tondu wa ignorance divorce ikoneka koguo ni wega maundu maya kurumirira ukiria nwamenya twakihonokire referent twahonokire nginya maundu ma ukiria maugi kuma ugikuo tutingirumirira ureiguaga ati andu mathi mucii metagio kina magetio mugatariro kiria giothe mugwika ati ukona ni twahonokire muno ati we ona wathi kuria ndungitikira gukoparate na ni tondu we muhonoku nie ne ngorite mutumia wako no ndikire ndirakirikia ndigwa thoni nduthiraga uthoni nduthiraga na ni ndatwarire indo mburi iria ndagetareirio ona ingikiuga ringi ndikina hinya mahinda ta maya njuge ni ngacoka ringi ona ngori aria ma ndakorete ria mbere ni mathire thire nduriho we uri oho thire weho na ni undu njugaga na ni hoyaga Ngai na ni hoyaga Ngai andeithie ndikanagurirwo mutumia wakwa ni ciana ciakwa na mutumia wakwa ni oyo that's my prayer no ndiramugura iguru kana ndiramugura kuri andu aramugura kuri andu na nikino na ndokinya ndimugure aramugura kuri andu no kinya ndimugure no kinya ndimugure na ithe witũ Ibrahimu rĩrĩa Isaka endaga kũgĩa na mũtumia bibirikani he indo iria atũmanire kinya cia thakame cigĩkĩrwo igĩthiĩ na igĩtwana niĩ ngĩkĩrĩo my sister ti mũndũ akĩrũmĩrĩre na nĩ gwĩtwĩra tũreteithua kũrĩ kĩ kwĩ divorce nĩguo hote kuoni mũtumia wakwa no hote kũmuona na indo iria ndaruta kwao nĩ pati ĩmwe ndĩmuonete spiritually no rĩu nĩguo rĩu ningĩ ndĩmuoni kũringana na law ya kwao watho wa kwao no kinya ndĩmũkinya ciringi ya mũico ndĩmĩrĩhe nĩguo he umuthi kwina uhoro mwega riu reference tutanarikiriria ri turete kurikiriria ri no nyende wari na muthikirio mwiri ati nigetha kwihatura maundu-ini maya mothe ri angihota gwika ati tondu ni kuri mundu toyete mundu githia akahoerwo agatuika delivered ni kuri andu matoi maundu ta macio guo mangiteithika ati riu muthikiriria ni twitikaniririe twehingicire ithuothe twi hamwe niguo na biblia yugaga atiriri mundu aririkane haria
akiri atia orire njira acoke ki magomano-ini undu uria ni ingiuga na kuri muthikiriria witu na kana uria uratwirorera ni ati ndiruna marriage yaku spiritually okorwo ndui wathie he mbere ya ndungata ya Ngai ukamiambarariria sadaka ikoguo na ihenya na ngwire undu ungi angikorwo wina andu atano thiini waku kana aria tukionithania kuma ri class 6 andu atano ni marare mutungi gitara kuma class 6 weri na kuria mambagiria tende riu andu acio thie he mutungata ndungata ya thie he ndungata ya Ngai ona kana unjethe nitiguo twira kama waume tuure Mwangi Boko atigane nawe tuguteithore kuri akina Otieno no maume ingi ni maumi othe ni muthikiriria hako no nyende maumi othe nigo nayo enjoy marriage by the marriage institution imwe Ngai amebesete na ati ni ya mundu enjoy niguo na niko gwi thayo by the ba gutire thayo ba gutire thayo ba kiria ba ni mocari ya riri ya kiha kwe mundu thiage thikira ngoinuka kwe nuguo minuka kwe nguio yani ngoma wikirie ge spirit ginyoro na mundu ni ndugu mocari niguo ni mocari ti taicingi ya kiha tondå kå kä ha gä thikagwo må ndå athikua nä guo anine ruo anine kä ha tå mä te mocari rä u må thikä rä ria wakwa å ke harä å ngä korwo rä ngä nä å ratå thikä rä ria rä ngä wä kå raihu mabori macio ma kå raya na by the way ndiendaga kå menya kana nä haicä te ndege kana wä na visa ndiendaga kå menya yani ndä må ndå ä teaga kinya må thamaki nä kä ndå kä å ru biå koguo ona arĩa me kũraya rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ rĩngĩ thĩinĩ wa platform-inĩ ĩno ũboraga platform ĩno no ngwĩre thikĩrĩria nĩguo ũgĩe na ũtaũku thikĩrĩria nĩguo kuũkĩrwo nĩguo ũhĩge tondũ wohĩga ignorance ĩyo ũkoragwo nayo yehera nĩ wanjia kũ enjoy marriage yaku na ngwire tiriri ruta sadaka niguo etha muhunjia kumurutira sadaka kuria uthiaga na in fact reke ngwire undu ungi ungiruta sadaka he divorce muhunjie gutiri kindu weka ni roho cio no gukurumirira gutiri kigongona kiu ti acceptable spiritually gitinge kurirwira mundu wana divorce kana playboy kuria ndo playboy no ni man of ni andu akora andu acio ungiruta sadaka iyo kwi mu divorce ndureciria no he undu mwega ungiona atiri kogo wethe mundu mwega wa Ngai ona ungiruta kuri father ni kuri andu maruta gwe father ni mamecaga father ni kia marriage iyo atiri ndari undu uyu ni guikia riri tonda kiria hikania nä gå ikia ngå kå maä iria-inä na no ndä ngä ikara niguo ndä ngä ikara kå u akä hikä tie å hikanä tie na kä onire atä rä rä ngana ya gariri Jesu nä kä amaringire kana nä kå manyitä thania Jesu nä kä amaringire ndamanyitä thania nä kä tondå ndarä na må bango wa gå kå hikania akäyeheria må hunjia warä kå warä kå mahinda macio kä atä amanyitithanie koguo nä wega må no må ndå kå rora harä a wanyitithanä irio hiki na harä a na må ndå å rä a wa kå nyitithania na å ndå å cio nä important må nä ngereirie å ndå å cio nä yä mbete ndekä rä two yaumire kä ara ndä mbabu ä kä å ra na ä kä å ra ngä coka ngä ikara ihinda inene må no ngä ikara ihinda inene må no ngä rota na mbete ä yo ngä mä ona ä na ndoro nyingä biå ndakå ra na å guo ngä menya marriage yakwa
haria ndiarĩ theru ndianyitithanie mũndũ mũtheru ngĩanja kũndiru na spirit icio ngĩanja kũndiru na maũndũ macio no nĩ ndambĩte kũmeci ndanoya karatathi ngĩenda gũtiga mũtumia wakwa ona koguo nawe no warũmagĩrĩrwo nĩ kĩrĩa andũ aya no makwandamaga rĩu arĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkĩ wanyitithanirie tondũ mũtumia wakwa ndathiĩ ndahanĩte ta niĩ rĩu nĩwona rĩu kĩgongona kũnyitithanio kũrĩa spirit rĩngĩ ha mahinda macio ndiarĩ theru maitho-inĩ ma Ngai koguo ngĩmeci koguo nĩ wega mũno mũndũ athiĩ he mũndũ mũtheru wa Ngai nĩguo enjoy marriage koguo nĩguo ingĩra mũthikĩrĩria witũ mũthikĩrĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo mũthenya wa mũthĩ nĩ wathikĩrĩria na nĩ ndĩramenya haha nĩ wathoma gĩthomo kĩnene mũno na nĩ wega gũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai gũcokie ngatho ona kũrutagĩra kĩhiko gĩaku sacrifice tondũ sacrifice ĩyo nĩyo ĩcokaga gũkwarĩrĩria thutha mũtheri maũndũ maingĩ tũracemania namo nĩ tondũ wa ignorance ignore mũno na nginya ona tũkariganĩrwo nĩ maũndũ ma Ngai na mũtungatĩri ũngĩenda kũmũkinyĩra kwĩna atungatĩri metigĩrĩte Ngai nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai tondũ Ngai ndaga matigari make nĩ kũrĩ na andũ ũngĩthiĩ kũrĩ o na magũteithĩrĩrie we ũrahĩtũkĩra ũhoro wa divorce ũkona tarĩ ũndũ wa kawaida we mũndũrũme wĩ hau ũguo nĩ ũremirwo nginya nĩ kũhutia mũtumia waku ũkona tarĩ ũndũ wa kawaida maũndũ mamwe ti ma kawaida maũndũ mamwe nĩ spiritual na rĩu tondũ tũrĩ ndungata ya Ngai haha rĩ no nyende amune namba yake ya thimũ nĩgetha ũngĩenda kũmũkinyĩra rĩ ũmũkinyĩre na njĩra ĩyo na nĩ ngũpini namba yake hau ũguo nĩgetha wenda kũmwarĩria rĩ ũmwarĩrie nĩguo tũgĩe na operation gũtheria gĩtanda nĩguo no mwaka tũtheria biũ no mwaka etherie ya Kamau no mwaka maume na Simon yothe no mwaka rĩu namba yakwa nĩ 07 02 163 623 na ũngĩenda kũnginyĩra kana ũrie kĩũrio gĩothe kana rĩrĩa gũteithĩka na ũndũ o wothe nĩ nguoyana ĩkoragwo 24/7 rĩu tiga ndũkamĩhũre mathaa marĩa mũndũ akĩrĩ mũciĩ kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ gũkũ a Kenya ndũgakĩhũre mathaa marĩa ndĩ gwakwa nĩguo tondũ nĩ wega gwĩka atĩa gũtirĩ thimũ yothe mũico wa kuoya thimũ wothe wagĩrĩirwo mũico nĩ ũcereirwo mũno nĩ thaa inya cia ũtukũ gũtikage mũndũ ũngĩ gũkũhũrĩra nĩguo no kũmĩiga rĩu hau no gũtikage mũndũ wĩna mũtwe mwega ũgũkũhũrĩra ũtukũ ũcio tondũ nĩ gũthũkia arathũkia marriage na gũtikage mũndũ ũkuoya thimũ mathaa macio couples hau nĩ waria ma koguo mangĩhũrĩra nĩ mekũnyita na ũrie kĩũria o gĩothe ona mũndũ ũngĩkĩenda gũkiuga atĩrĩrĩ reke dedicate na ndungata ĩno ya Ngai nĩguo no acceptable koguo no njĩtĩkĩre ũndũ ũcio na Ngai wa muoya mũrathime na nĩ ndakena mũno my sister amen ndakena mũthikĩrĩria gĩkĩ no kĩambĩrĩria twĩna maũndũ maingĩ mũno tũharĩrĩire nĩ tondũ wanyu nĩ tondũ nĩ tũrauga no mwaka ihiko citherio na no mwaka ihiko cirũgame tondũ that is an institution ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Ngai maũndũ maya mangĩ andũ no mambĩrĩrie no marriage yambĩrĩirio nĩ Ngai koguo rĩ ĩno nĩ operation ya gũ save ihiko na gũ save marriages na no mwaka cithere rĩu mũthenya wa mũthĩ tũgũkinyia hau Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtikariganĩrwo nĩ gũ-share kũ-like na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona mweka ũguo Ngai nĩ ekũmũrathima na ũkĩrorera video mĩkaga sure nĩ werorera video yothe ĩkarĩkĩrĩra tondũ nĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa mweka ũguo rĩ nĩ channel yakwa mũrakũria tũtikionana mũthenya wa rũciũ mũtikae kwehera haha twĩ hamwe mũno shalom Mtungatĩri barikiwa sana nĩ waruta wĩra mwega na ndĩna mate hiko nĩ cikũrũgama nĩ ndakena ona nĩ gũka ona gwetha ndungata ya Ngai maithe no ngĩethire mataro macio o kũu nĩ arũme ti aingĩ nĩguo no woka kũrĩ ndungata ya Ngai Ngai akũrathime amen